Maithori ma mũtongoria wa kĩama gĩa Free Kenya Movement Bob Njagi nĩmo maratarĩria ũriku wa mĩtangĩko ĩrĩa agereire thikũ 32 moko-inĩ ma amũnyiti mĩgwate. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na andĩkia mohoro gĩgũbatiĩ kwanjĩrĩria thaa 5 cia kĩroko mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Gĩtengera, ona gũtuĩka gĩthararirio nĩ mbatoni ya maabitha a borithi methaĩte na mĩcinga, no Njagi na arunake mehithania borithi na kũrĩra mũkawa-inĩ ũngĩ harĩa tunanĩire njũng'wa nao. Njagi aingĩririo ngari-inĩ ya mũndũ kĩũmbe nĩ arũme ana arĩa mamũtũngirie ruo rũtangĩtarĩrĩka na thutha ũcio gũtwarwo nyũmba-inĩ atamenyire nĩkũ, kuona nĩohetwo cuka maitho. Officers shoved me out of the bus forcefully while assaulting me with kicks, blows, slaps, jerking me off my feet and carrying me shoulder high into the waiting car. Ti ĩmwe, ti igĩrĩ, ti ithatũ, no nĩ thikũ 32 iria Njagi aikarire kanyũmba-inĩ gaka karĩa gatakinyanĩirie ikĩro cia gũikarwo nĩ mũndũ, irio akĩheo maita merĩ harĩ wiki na gwĩthamba rita rĩmwe, ũtheri akĩwona o rĩrĩa amũnyiti mĩgwate marutaga baketi ĩrĩa eteithagĩria. In the morning, they would open and hand me a cup of tea while removing the waste bucket and replacing it with another one. During lunch hour, I was served with a meal that would barely keep me alive. The food was unpalatable, but I forced myself to eat in order to get some strength and to live to see another day. Tarĩki 20 mweri wa kenda nĩrĩo riũa rĩa mũnyaka rĩarĩire rĩerekeire Njagi akĩrutwo kanyũmba-inĩ gaka na thutha ũcio kũrekio barabara-inĩ na kũheo 400 arĩhe ngari ainũke. We drove around a vehicle for about 30 minutes in complete silence. Finally, the car stopped and one of the men informed me that they were going to release me. Gave me some money, 400 shillings for bus fare. Njagi na arunake nĩ makomithĩtie ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate arĩ ta njĩra ya gũkiria arĩa othe marambĩra thirikari mũng'ethanĩro, gũkũ makiuga nĩ makwambĩka cira na arĩa othe manekora haha mone kĩhoto. We want justice for all those who have been abducted over the years, justice for the judicial killings for no reason, for the illegal. No gĩikaro gĩkĩ gĩtigana gũthira wega, kuona ona atongoria aya othe matarĩkĩtie kwaria. Maabitha a borithi nĩ makũingĩrĩte cikaro-inĩ ici na gũcũngĩrĩria amwe a atongoria ya gwĩthara. Who are the people? We are the people. Andũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Higher power. People power. Thank you.